Mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ nĩguo Waititũ agire gwĩkinyia igoti-inĩ rita rĩa gatatũ rĩrĩ cira ũrĩa ũmũgũmĩire wa ungumania watanyĩtwo kwambanwo. Mawakiri a Waititũ makĩhoya cira ũcio ũtwarithio na mbere Waititũ ategwĩkinyia igoti-inĩ, akĩrĩkana atĩ Jumamothi hĩtũku thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Huruma nĩ athimirwo na akĩoneka nĩ mũrwaru mũrimũ wa COVID-19. I, Ferdinand Waititu Baba Yao, do No mwena wa thitango ũkĩhoya igoti rĩrute watho atĩ Waititũ athũrimwo nĩ arigitani atatũ a kĩama gĩa KMPDU nĩguo cira ũcio ũtige kwĩgucia, ona gũtuĩka wakiri wa Waititũ John Sakwa akoretwo akiuga kũu nĩ kũingĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ, ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ thiri. Rĩu igoti nĩ rĩtĩkanĩtie na ihoya rĩa mwena wa thitango, na thĩinĩ wa thikũ 3 ciũkĩte Waititũ abatiĩ gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta Nairobi athimwo nĩ arigitani atatũ arĩa mekwamũrwo nĩ kĩama kĩa arigitani KMPDU, na riboti ya ũgima wake wa mwĩrĩ ĩkaneanwo igoti-inĩ thĩinĩ wa thikũ 7 ciũkĩte. Igoti oho nĩ rĩathĩte Waititũ agekinyia arĩ mũndũ kĩũmbe igoti-inĩ mwambĩrĩro wa kiumia tũthiĩte nĩguo cira wake wanjĩrĩrie gũthikĩrĩrio. Waititũ agũmĩirwo nĩ cira wa ungumania wa ciringi mirioni 588 arĩ ngavana wa kerĩ wa kaunti ya Kiambu, cira ũrĩa watũmire ahagũrwo gĩturwa-inĩ kĩu kĩa ngavana mwaka mũthiru nĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu na mbunge ya Senate rĩrĩ mwena wa thitango ũkoretwo ũkiuga ũharĩirie aira 68 cira-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.